Igũrũ. Kwanja ndĩronire mũraka tũbara tũceke. Matakinyanĩirwo. Ngari Tondũ itingĩhĩtũkana. Tondũ rĩu wĩra ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, na ndiũĩ kana hihi Nyandarua, tondũ tũkĩrĩ akuo mwagĩtarĩte FT Kimemia gavana witũ nũ gũkĩrĩkia mathĩna na mĩaka 5 mothe maya makuma hĩndĩ Nĩwe ĩrĩa thĩ yambirwo. watwĩrire. Ũnjĩre atĩ Gavana Kimemia nĩwe akiuga watwĩrire. agwaka bara ciothe na ekĩre Na rami. agĩtwĩra nĩwe mwĩhoko wa Nyandarua. Nĩ mwĩhoko wa rĩrĩ. Na akiuga araingĩra aninĩte mathĩna. No ndakĩmaninaga na mũthenya ũmwe kana mĩaka 2. Aca, tondũ maya nĩ makuma 63 na ndĩna mũira mangĩ makuma Nginya rĩrĩa thĩ tũmaĩ yokire. kwĩ andũ matarĩ tũĩ twa Niĩ kũnyua. ndĩrenda Kabarabara. Thikĩrĩria, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ kaunti ĩno na ndĩraria ũira wa ma. Nĩgũthikĩrĩria World mũno. Bank, World Bank ĩkamũhe, ti thirikari ya Kenya, World Bank ĩkamũhe 500,000,000 ake mabarabara. Kĩo gĩake gĩa gũthondeka mathabu ma akaunti gũkaga mbeca cirora. Akaheo mbeca milioni magana maigana na Kũheo no kana nyende kuga nĩ igana gũkomberwo? mahetwo nĩ kũhe icio ciarĩ grant. Wĩra mwega kwa andũ. Akaheo Ĩĩ. 500,000,000. Ĩĩ. Ti mbeca tũkarengwo? Icio mũtikarengwo. Ayo. Rĩu ngagĩkũria atĩrĩrĩ, rĩu kĩo ta kĩu rĩ, ũcoke ũkaigua mũndũ ta ũcio anga ndaratuĩka wega. Rĩu 500 rĩ, reke twarie marĩ. Nĩ ihũthĩkĩte. Onawe nĩ ũkĩũĩ ũhoro wa accounts, no igĩake bara ciothe cia Nyandarua na mwaka kana na mĩaka 2? Nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, gavana nĩ agacoka athurwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo mekĩte atĩa matigarĩte. Atĩrĩrĩ wakiri, milioni ici 500 ciĩha? Nĩ ũthĩku? Ici 500,000,000 rĩ, iwe nĩ ũkwenda ũcere. Andũ aya nĩ makwenda nĩ ũgũka niĩ Nĩ ũnjethe. njeraga, Nĩ ũgũka ndĩronire. niĩ ũnjethe, niĩ nĩngwenda tũrĩkanĩre ũke ũnjethe Mwakĩte nĩgetha tũbara wonie tũceke marori mũno. nĩ ngĩũkĩre na mbica ĩyo na ũrĩa Tũbara ũgũka nĩ tũceke ta karamu gaka, ngari itingĩhĩtũkana. Ngari ĩtĩkũhetũkana tondũ wa rĩrĩ, mabara macio mũgũnda harĩa ũthimĩirwo na ũyũ ũngĩ hau nĩho ũkinyĩte. No niĩ ndĩ wakiri wa kaunti, tondũ nĩ ndĩracaina agreement rĩ, mĩgũnda ĩragũrwo ona mbeca irĩkũ iria rĩu cia thirikari cia Kenya iragũra mĩgũnda. Ici ciagũrire matinga, matinga mwaka o unit ĩkaigĩrwo, ĩkandĩkĩrwo policy, na nĩkĩo ũraigua rĩu kinya MCA rĩ arĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya kuga kũrĩa gũkwambĩrĩrwo bara iria ikwaramio, bara iria igũitwo mahiga. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩca nĩ atĩrĩrĩ, gavana witũ rĩ, mĩaka 3 rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩkĩtie wĩra, mathĩna mothe ma Nyandarua Nĩguo mathire. He ũndũ ndĩrageria kũririkana nderĩtwo nĩ Kamũce. Taririkana. Honorable Mheshimiwa Kamũce. Kamũce. Nĩndĩmũĩ. Wahome wa Kamũce. Nĩmũĩ. Ĩĩ, nĩ atĩa Wahome wa Kamũce? Tandirikani ũrĩa wanjĩrĩte ũhoro wa matinga maya. He ũndũ wanjĩrĩte. Koguo mbeca cia kũgũra matinga, matinga magũrirwo gũkũ Kenya kana nĩ marũraya? Matinga nĩ kũimportwo na marĩa mangĩkĩonekana gũkũ, tondũ to matinga matheri, kwĩna caterpillars, kwĩna tifa, kwĩna ĩkagwo atĩa rũra imwe nĩ hĩndĩ tũrathoma nĩ Ndĩrageria irĩkũ kũu. kũririkana, eh? Cikoragwo ciĩna category, kinya pickup. Koguo iria ciahotaga gũkĩgũrwo gũkũ roka rĩrĩ nĩ iria cikiumaga na rũraya, tondũ no kinya igethwo bara icio ciĩ kũu. Reke ngĩkwĩre. Ti mbia cia kaunti cigũrĩte matinga mau mwagũraga Thĩka? Aca, matinga nĩ ma World Bank. Ĩĩ, ndarikana nderirwo maumire No Thĩka ici ingĩ rĩu mbeca rĩ, niĩ nĩ niĩ mwandĩki wa agreement iria rĩu ingĩenda ũnjerere obici yakwa nĩgetha ũkore rekondi na ũke nacio. Haya. Ĩĩ, nĩ ngakũhe copy fairo. Nĩ Wĩikarage ũkĩhumbũragia. Ĩĩ, hena ũndũ nĩ ngwaria na Kamũce ndoima, he ũndũ ndagĩrĩirwo kũririkana. Nĩ kwenda ũririkane nĩgetha tũcokie tũtheranĩrie ngoro. Yes, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu we mawĩra ma county government andũ rĩu nĩ mathiĩte makĩmamenyaga. Nĩ mamamenyete kaka ndĩmathathaũrĩre? Ĩ, ta mathathaũrĩre, by the way. Nĩwega kũmathathaũrĩra tondũ Nĩgetha wa rĩrĩ, tũkamenya kĩũria kĩa gavana nĩgetha tũkamenya kĩa gavana na kĩa MP na kĩa mũthamaki. Rĩu katiba ĩrĩa ya 2010 rĩ, nĩ augire mawĩra ma county na marĩa matarĩ ma county. Nĩwanyita? Na ĩkiuga mabarabara ti mothe. Tondũ nĩguo mũndũ agĩkwĩra bara ĩno ya rami ĩkĩ mũthondeke, ũgakiuga rĩu ĩyo rĩ, no tũthire kũriboti atĩ ĩna kĩ ĩna pothole kana nĩ ĩrenda rami. Rĩu he mabarabara maitũ na he ma national. Hakinya nĩ gĩthomo rĩ, nĩ primary na secondary rĩ, nĩ cia national, nĩ twatigirwo ECD na poly. No no kinya tũkĩheane bursary, tondũ ngĩgĩkĩenda gũtuĩka gavana andũ matarathoma, icio nĩ mbeca twĩkagĩra deliberately. Tũgacoka tũkerwo maũndũ ma health. Ũnjĩre ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ ũhetwo county. Rĩu nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, mbeca ici 15% cikũrũke, tondũ na ũngĩrora mawĩra maitũ mau ma health, maĩ, ithuĩ tũraka dams, boreholes, pans. Ta rĩu he mũhecimiwa ndĩĩte mũno wĩtagwo Wanjirũ, ang'eng'anaga gũtigĩrĩra maĩ nĩ mauma ũngĩona gũkĩinwo. Ĩ ndikĩũĩ kana gũkũ nĩ kũribotagwo maũndũ ta macio. Ma maĩ? Ĩ nĩ maĩ, tondũ nĩ ndaigua ũkĩnegena ũhoro mũno wa maĩ na no nyende oke, nĩkĩo ndakwĩrwo ũgĩre fairo tũkwandĩkĩre rekondi ya pans iria ciĩkuo na kũrĩa irĩ Ngwĩre mwahũrũ kũrĩa irĩ, ngwĩre kũrĩa rĩ, nĩgetha ũtheri ũke kinya gũkũ kwa Inoro, nĩgetha wone wĩra nĩ ũrarutwo na macinarĩ icio. Nguonie mbica icio na ũthiĩ ũmĩone na maitho, ũmĩhutie ona ũrurumie. Na mawakiri mwĩ convincing, eh? Aca, ti ũhoro wa He ũndũ convincing. Ũra ũra no ũhĩngĩca mũndũ kĩrĩa. Aca, ti gũkũhĩngĩca kamwe, tondũ ndĩraria wĩira Yani gũkũnengera kũiguithia bairo. mũndũ, Nĩ ona takorwo nĩ ũkũnjĩrĩte kwĩna thĩna ũcio rĩ, wa andũ kwaga gũtwĩtĩkia rĩ, ingĩũkire na mbica na ngauga itinga rĩ. Message nĩ yoka ĩranjĩra matinga macio Kamau makoragwo na Ikuru, matikoragwo Nyandarua. Matinga maya nĩ mũndũ ũroiga. Matinga nĩguo nĩ magũrirwo no matirutaga wĩra Nyandarua, matwarirwo na Ikuru. No. Nĩ mũndũ watũma message. Rĩu ũcio rĩ, nĩ kwaga gũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩ ona Naikuru kũrĩ ona matinga. Rĩu we akĩnyita atĩ no So, kaunti indo cia itũ Nyandarua yagũra iraka mataya. Naikuru. Rĩu we ũrĩa ĩkĩte rĩ, ndarahota gũtofautisha na cia Naikuru na cia Nyandarua, tondũ niĩ nĩ njũĩ ciĩ Nyandarua na ciĩ mawondi-inĩ na irĩ kinya unit harĩa cikaraga na irĩ kinya riboti ciũkaga weekly. Koguo angĩkorwo he itinga onete Naikuru nena wĩra ũcio, nĩ ndamwĩta obici ya kaunti ya Tony. Thaa 8 ngũkorwo obici na wiki ĩno yothe ndĩ obici. Andehere riboti ĩyo nĩgetha tũmĩthurie, tondũ niĩ no ndegane na ũndũ ũcio, tondũ riboti ciothe nĩ iragĩũka. Kamau, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ wĩirigĩte road reserve arĩhwo nĩgetha barabara yararamio? Ĩtiguo waiga atĩ nĩ mũragũra Ti mĩgũnda? Ũrĩa wĩ road reserve, twauga mũhaka waku rĩ, tondũ maya nĩ matanya maratanywo. Rĩu bara nĩ ikwenda ngari cihetũkane. Nĩ kwagĩire ngari njerũ, andũ nĩo maragĩthiĩ matanaheirwo, tondũ nĩ njũĩ tũragĩthiĩ na gakari kanini. Ĩ tũrĩa twarĩ twa Volkswagen nĩ twagĩthirire, tũrakuo andũ gũkũ Nairobi. Rĩu nĩ ũndũ wa iroto icio tũrauga na mwĩhoko ũcio tũrenda kũheana na gũgũthiĩ ona mbere, ithuĩ twĩna projection ya atĩrĩrĩ, youth aitũ, tondũ rĩu gavana nĩ aranĩrĩra aheo mbeca icio ume 3.8 athiĩ for aongererwo 3.8 billion harĩ iria nacio rĩ, rona youth fund ĩtanyihĩire 500 million, women fund, men fund. Rĩu mbeca icio igwĩtwo devolving fund, ũkaheo iria ũgoka. Koguo rĩu macio maigana cia waru iroka processing cikaragwo rĩu kũrĩka nĩ ũkwenda ũcerere kĩganda kĩu ũkĩonio nĩkĩo tũkĩona indo na mũke. Nĩ tũgoka na Njoroge. Nganĩte wa gũthiĩ kuona nĩgetha the yard in Nyandarua ĩkorwo ĩrĩ na In fact, koguo rĩu niĩ wona niĩ ngĩrora twabangana rĩ. BBI ĩno rĩ, andũ maika mũndũ akamenyete gwa aikaraga akenete, ũrĩ mũyuthi kana mũtumia kana Nĩ kũrĩa tũkũbangana kwĩna matanya mega. Ndĩrenda tũrĩkie, nĩ ndona kamoci kĩhũre. Ndĩrenda tũbangane, wona twabangana na Njoroge ona no twĩkĩra live show. Ya Na ũkeĩra ngũraga ndĩ Good. Ndĩrenda gĩathira na ndĩrenda tũrĩkie na tũkĩrĩkia kĩũnyua ũrĩa kuma watuĩka attorney wa county, ũteithĩtie county na atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrahĩra wĩkĩire andũ a Nyandarua? Nĩ macira ma mũthemba mũrĩkũ ũrehagĩrwo? Na kuma waima kũrĩa Kĩrĩnyaga wa kũrĩa Nyandarua nĩ kũndũ kwa andũ mahana atĩa? Na ũririkane ndĩ wa ndĩ na interest kũu, koguo Ũretigĩra nĩ kwaria ma, tondũ no nginya ngĩarie ma. Rĩu rĩ, Na ũcio nĩguo wa mũico ũkiugaga ũhoro. Ah, rĩu nĩke tũkiuge Nyandarua nĩ kũndũ kwega, nĩ andũ arathime, especially scenery cianyu. Thank Nyonaga you. irĩ maũndũ mawĩko manene ma Ngai na ngamũcokeria ngatho tondũ nĩ mamwambararagia. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũrĩa Nyandarua rĩ, nĩ ndagĩkorire kwĩ maũndũ maritũ ĩ tondũ takorwo nĩ tugaga tũkauga nĩ marginalized, in the sense rĩrĩa marginalized areas ciaroragwo rĩ, ĩno nĩ ĩngĩakuoribaire nĩ ũndũ wa bara, nĩ ũndũ wa mathibitarĩ, nĩ ũndũ wa ma challenges ma maĩ. No rĩu rĩ, gwakĩroragwo atĩ okorwo nĩ mũgĩkũyũ harĩa arĩ rĩ, ĩyo ndĩgĩkorwo ĩrĩ marginalized. No rĩu maũndũ mo maũndũ marĩa marathondekwo nĩ BBI, ũraigua one vote, one shilling, one man. Rĩu Nyandarua kwĩna maũndũ tũngĩrahĩra. Ũndũ wa mbere ũrĩ barabara icio ũraigua ngiuga. Thĩna mũnene ũrakoretwo wĩ barabara icio, andũ kũremwo nĩ kumĩria kĩ waru iria mararĩma na mboga na indo ingĩ nyingĩ. Wa kerĩ nĩ maumĩria rĩ, makaga kũndũ ingĩ store nĩ perishable goods nĩ indo. Nyandaragua nĩ mwakĩte bara? Tondũ nyonaga mbica andũ makuaga ithandũkũ mĩĩrĩ. Ndakwĩra tũrĩkirie ũhoro ũcio na twauga ũke. Nĩ tũtiugire nĩ ũgũka na ũke na mĩtando mitandao. Ĩ ngũka na kamera live, ciothe. Live. Ĩ tutakuja Na tũgakorwo nawe tũthiĩte macinani. Koguo rĩu tauga Mũtikamenya ithuĩ tũgĩũka. Ĩyo na ũkaina surprise, no make sure twĩ kuo, tondũ ti ũhoro tũgũbanga Nĩguo, nĩ nĩguo. Aya, tũhenanie. tũrĩkie. Rĩu nĩwona mbeca icio cia World Bank nĩ ciakĩandĩkĩirwo policy na tũgakĩhota gũthiĩ nacio na mbere. Tũgacoka tũgatheca mibugo itũ kinya nyau nĩwe ndaugire ĩno tekinoronjĩ ĩgĩtwarwo kinya Kĩrĩnyaga, tũndiakĩiguĩte ũguo. Foot and mouth nĩ ithecetwo, cold storages nĩ iroka. Nĩ thondeke nĩ thirikari, na Eh. ikandĩkĩrwo matho marĩa magĩrĩire, na hau ha waru nĩ wega kuga nĩ tũrũmĩrĩire regulation Nĩguo. ya